ngatho. Kuringana na mutari wa mathabu, kaunti ya Nyandarua ni gatagati ga kaunti 25 iria itanahota kuhuthira kuota ya kigina kia budget kiria kiigirwo tabarira cia uthii wa nambere itina ria mieri 9 ria mbere thiini wa mwaka wa thirikari wa budget. No gukiri uguo, Governor Francis Kimemia ni eyumiritie na kuregana na riboti ino akiuga ati ndironania uma uria makoretwo makihuthira kigina kia uthii wa nambere, akiuga mugaru no ria riboti ino ironania ati mahuthirite muigana wa gicunji kia 4.1 harĩ igana, uma ni ati mahuthirite gicunji kia 81. Uguo kurerwa ati Nyandarua huthirite ati 4% inya kuri igana gicunji kia mbeca, ni ucio ni horo wa gute andu wa kurigithia andu ni kirathi na mbere tondu mbeca iria ithuĩ tũĩ ciũthĩkĩte thĩinĩ wa budget itũ ni 81 harĩ igana rĩmwe, 81% iria ihũthĩkĩte, na kũrĩ ingĩ citoimĩte Nairobi hakuhĩ milioni 600 itũkĩte thĩinĩ wa county, nĩkĩo tũtanahota gũkinya makĩria ma 95%. Target itũ yarĩ 95%. Arĩa tũtarĩhĩte mbeca nĩ ũndũ wa gũkũ matarĩkĩtie wĩra nĩ andũ anyinyi mũno. Kimemia hamwe na CC wa kigina Mary Mugwanja maruga mwaka ucio muthiri wa budget kaunti ya Nyandarua yahuthirie muigana wa ciringi bilioni 1.9 iria ciahuthirirwo kuriha ene kandarathi aria mahetwo mawira ngurani kuma hari kigina gia ciringi bilioni 2.8 cia mahuthiro ma wabici cia gavana na bunge ya kaunti ino thiini wa mwaka wa 2019 na mwaka wa 2020 mwaka wa budget ya thirikari. No at pending bills ciothe iria cirakoretwo irutĩte wĩra ciothe nĩ ndehe, koguo tũkĩhinga rĩu mwaka gũtirĩ mũndũ ena pending bill yake ti mũndũ ũtarĩkĩtie wĩra, ciothe iria tũrĩtegiĩte andũ kinya ciakĩtwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ ciothe nĩ tũrĩhĩte. Absorption ya county mwaka ũyũ has been the best. Gwenda kuga atĩ budget ya development ya county ĩrarĩ bilioni 2,881 magana matandatu ma 19 na magana mugwanja ma 40. Neno ni budget ĩrĩa yarĩ ho second supplementary budget, na niyo yarĩ ya mũico ku approval ni county assembly. Magitetera murugamo wao, atongoria marauga thirikari ya kaunti ino ikoretwo ikihuthira kimanjika kinene kia mbeca hari tabarira ngurani cia ukuria na uthii wa nambere wa matura, makiheana muhiano wa ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na thiini wa ruhonge rwa barabara na waki kuria magurite macini ngurani na matinga cia gukinyaniria tabarira ici. Thiini wa riboti ino, kaunti cia gatagati ka bũrũri Murang'a nĩyo ĩratongoretie na ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩayo na mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 60.2 iria nĩ ciringi bilioni 2 harĩ ciringi bilioni 3.5 iria yahetwo. Kaunti ya Kirinyaga ikinyitirira namba 2 thutha wa kuhuthira gicunjĩ kĩa 33.6, nayo kaunti ya Meru ikahuthira gicunjĩ kĩa 22.3, kaunti ya Laikipia nayo ikahuthira gicunjĩ kĩa 19.8, nayo kaunti ya Nyeri ikihuthira gicunjĩ kĩa 17.7 kĩa mbeca icio cia uthii wa nambere. Controller wa budget Dagitari Margaret Nyakango ni endekithĩtie thirikari cia matura gwetha mũtaratara wa ũkinyanĩria wa ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa tabarĩra cia ũthii wa nambere na kũnyihia mahũthĩro maũndũ matarĩ na bata mũno, o rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria na kũhotomia ikonomi ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Asika na baba askofu Tabora, na baba askofu